Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe mũigue nĩ tũmũnyitĩte ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na ithe witũ. Inyuĩ mwĩ mũciĩ na inyuĩ mwĩ haha, rekei tũhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, we ũtũũraga muoyo tene na tene, no twendete na wendo wa magegania. Rũcinĩ rwega nĩ tũrambararia rĩtwa rĩaku itheru na tũgakwĩra nĩ wagĩrĩire, nĩ ũndũ ti itherũ tũtirĩ Ngai ũngĩ tũĩ tiga we ithe witũ wa igũrũ. We watũmbire na ũgĩtũmba na mũhianĩre waku wa mũthingu, na nĩkĩo Jehova Ngai ona gũikaire ũrĩa gũikaire tũrakwĩra ũrĩ o mwega na wĩ mwagĩrĩru na wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki Baba. Tũragĩkũhoya ithe witũ wa igũrũ atĩ ũngĩtũkinyĩria mũthia ũhoro ũyũ wa COVID-19 Mwathani, no twĩgũcokeria ngatho Mwathani na tũthathaie rĩtwa rĩaku itheru mũthamaki. Tũkaririkana ingĩ a families citũ Mwathani marwarĩte me itanda-inĩ Mwathani, na angĩ aitũ nĩ ahũtu Ngai. Baba mwega, we wĩ Ngai mũtana na wĩ wa tha nyingĩ Baba, tũiguĩre tha twagũthaitha, tũrekere wĩhia witũ wĩ wothe Ngai, na nĩgetha Baba ũgĩe na njĩra ya gũtũrathima, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ twahoya na twetĩkia. Rekei tũcoke kwambĩrĩria na rwĩmbo namba 10. Nĩ tũinĩre Mwathani tondũ nĩwe mũtugi. Nĩ tũinĩre Mwathani amu nĩwe mũtugi, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene, nowe wiki mũnene nĩaiyĩrwo nĩ andũ othe, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. One nowe Mwathani, towe wakĩũmbire thĩ, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Indo ciothe i muoyo, nĩwe mũtũũria wacio, tondũ ũtugi wake nĩ
maitũ ma mahoya marĩa matene, karatathi namba 1. Niĩ mwene nĩ njũĩ mehia makwa, na ũhĩtia wakwa ũnjikaraga mbere o hingo ciothe. Tha na gũkirĩrwo ciumaga kwĩ Mwathani Ngai witũ, nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũmũremete na nĩ tũregete kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ, tũgere njĩra cia watho wake ũrĩa atwathĩte. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ithuothe tũrĩ haha, rekei tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Tũikare thĩ twĩ hamwe tuge: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩtha mũno nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ, ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku. Ngai, kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩtha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩtheru rĩgocagwo. Karatathi 4. Ithe witũ wĩ igũrũ, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo. Mwathani, tumũra iromo citũ. Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Mahinda maya nĩ tũkũigua ithomo. Mwathani agocwo. Ithomo rĩa ũmũthĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere, mũrango wa 4 mũhari wa 9 nginya wa 10. Maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere, mũrango wa 4 mũhari wa 9 nginya mũhari wa 10. Namba cia kuona na ihenya nĩ 486. 486. First Chronicles chapter 4 verse 9 to verse 10. Rekei tũthome. Nake Jabezu agĩtĩka mũno, agĩtĩkia mũno gũkĩra ariũ a ithe. Nake nyina amũtuire Jabezu, akiuga atĩrĩ, ndamũciarire na ruo rũnene. Nake Jabezu agĩkaĩra Ngai wa Isiraeli, akiuga atĩrĩ, hĩ, narĩ korwo wandathima o kũndathima, na ũneneherie mũhaka wa bũrũri wakwa.
na guoko gwaku guikare hamwe naniĩ na ũngitĩre ũru nigetha ndikagwatwo nĩ kĩeha. Nake Ngai agĩtĩkĩra kũmũhe o ũrĩa ahoete. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Nĩ tũkũrũgama ithuothe tũrore mũtharaba nigetha tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa tũmwo karatathi 10. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩrĩihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa Katholiko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo mota gathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aikare na ngoro yaku. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ. Thikagĩrĩria nĩ ũndũ wa ciaku iria tũkũhoya. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku. Rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũhonoria nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. Ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa mbere gĩa thutha wa ũtatũ, page 54. Ngai we wĩ hinya wa andũ arĩa othe makwĩhokete, ĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa tha ciaku mahoya maitũ, na tondũ wa ũrĩa ithuĩ ciana cia Adamu twagĩte hinya, tũtingĩhota gwĩka ũndũ mwega ona ũrĩkũ. Ĩtĩkĩra gũtũhe ũteithio wa wega waku, nigetha tũkĩrũmĩrĩra maathani maku, tũgũkenagie na maũndũ marĩa tũciragĩra na marĩa twĩkaga, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Praise team, ũkai tũgoce Mwathani, na nigetha thutha ũcio tũigue kiugo kĩa Ngai. Ngai wakwa he, Ngai wakwa makũhunjoro wamana kũrũĩrĩra Ngai wakwa. Haleluya, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe ndĩinagĩra Ngai wakwa. Haleluya, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Haleluya, we mothuri ndamoinere, we mothuri ndamoinere, matukũ makwa mothe. Haleluya, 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 matukũ makwa mothe. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega. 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 Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. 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 Mawĩko maku we Ngai nĩ magegagia mũno.
shauthigo nawe hoke kumoige utekago magania na dote hangyo nake delireria gogotokia hanane nawe wegai mahita mothe ogwane gwane toe weithowa kwa moromo nowe nĩnjũthĩrĩirie nakunengera ngoro ĩno ta igongona itherũ na nawe nĩnjetereire gatũrũme rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mwathani we nĩwe tũcũthĩrĩirie mwathani we nĩwe twetereire mwathani we nĩwe twĩhokete thengio Ngai tondũ ũkoretwo wĩ hinya witũ ũkoretwo wĩ ũteithio witũ ũkoretwo wĩ mũrata witũ Jehova na nĩkĩo twambararia rĩtwa rĩaku itheru rũcinĩ rũrũ tũiga gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe thengio Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku gũkwĩhoka Ngai nĩ tondũ igũrũ rĩa maũndũ mothe mwathani we arĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe na rĩrĩ nĩ ihoya ritũ rĩa kwĩnyihia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ningĩ twacokia ngatho amen tũigue kiugo kĩa Ngai ũnja wa mũthenya wa ũmũthĩ Hallelujah. Praise the Lord. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩngũkena mũno ndĩ mbere yanyu na nĩgetha tũgayane na inyuĩ mũgate ũrĩa Ngai aharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtwerirwo wega atĩ to mĩgate ĩno ĩrugagwo gũkũ thĩ ĩngĩtũria mũndũ muoyo, no nĩ tondũ wa kiugo gĩothe kiumaga kanua-inĩ ka Ngai, kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩngĩtũma tũtũre muoyo. Na nĩkĩo tũgũkena rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũkorwo tũgĩkĩgayana twĩ hamwe. Amarĩtwa makwa nĩ John Mugai, ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani, nĩ anjĩrĩire muoyo na nĩ ndĩraũthingata ũtukũ na mũthenya, na nĩgetha Ngai nĩ athũmbĩ ĩyo ndereirwo nĩ tondũ Ngai witũ nĩ wa ma na kĩhoto na nderanagĩra kĩndũ akaga kũhingia. Mweke ũyũ nĩ ngũcokeria mũtungatĩri witũ ngatho nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ ndũgame mbere yanyu na nĩgetha tũtuĩke kũgayana kiugo kĩa Ngai. God bless you so much. Nĩtũkũgayana ciugo twathomerwo wega thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere mũrango wa 4 mũhari wa 9 nginya wa 10 na kĩongo ya title ya ndũmĩrĩri yakwa mũthenya wa mũthĩ nĩ gũkũmenyithia we wĩtĩkĩtie Ngai, we mwĩhokete, we mwĩrĩgagĩrĩra, we ũĩ Ngai nĩekaga. Ngũmĩrĩrie na kiugo gĩgũkwĩra atĩ Ngai nĩ acokagia mahoya marĩa mothe tũhoyaga. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ ndungata ya Ngai yatĩĩkĩte mũno ona gũkĩra ariũ a nyina na yetagwo Jabezu ũtũre twathomerwo kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na ndungata ĩno ĩtĩĩkĩte ũguo, rĩtwa rĩa ndungata ĩno rĩarĩ ruo. Na nĩ ũhoro wa kĩeha mũno kuona atĩ rĩrĩa mamu wa Jabezu athire kũgĩa mwana ũcio, handũ ha gũkorwo na ihinda rĩa gũkena na gũcelebrate nĩ tondũ nĩ marathimwo na kĩheo kĩa mwana, nyina anjĩrĩirie topic njerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mwana ũyũ na akĩmũtua ruo nĩ tondũ nĩ amũciarĩte na ruo o ta ũrĩa maandĩko maratwĩra. Na nĩ ũndũ ũcio Jabezu agĩgĩkũra oĩ wega atĩ rĩtwa rĩake rĩramaanisha ruo kana rĩtwa riugaga nĩ ruo. No nĩ rĩakinyire ihinda nĩ tondũ wa gũtĩĩka na kwendwo nĩ Ngai, nake Jabezu agĩkũra na Ngai nũ na agĩkaĩra, maandĩko magĩtwĩra nake Jabezu agĩkaĩra Ngai wa Isiraeli
na nigetha Ngai witũ atuĩke wa kũmũririkana. Mwathani witũ arogocwo. Na nĩ ũndũ ũcio gatagata-inĩ ka mahoya ma Jabezu, ihoya rĩrĩa hoire na akĩrũgamia mbere ya Ngai, nĩ kũrĩ na maũndũ mana Jabezu agwetire mbere ya Ngai. Na ũndũ wa mbere Jabezu agwetire akiuga atĩrĩrĩ, narĩ korwo Ngai wakwa wandathima o kũndathima. Mwathani arogocwo. Ũngĩthoma ibuku rĩa Biblia ya Gĩthũngũ nĩ kũrĩ na version ingĩ nĩ ũndũ wa gũtaũrwo mũno cithiaga igacenjia marĩtwa na igacenjia ciugo iria ci Biblia-inĩ. For example, ũngĩthoma Biblia ya NIV nĩ kuona handũ ha yuge that you may bless me indeed, nĩ eheragia kiugo gĩkĩ indeed na ĩkaiga that you may bless me, O Lord. Na kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩa Gĩkũyũ nĩ kĩroiga atĩrĩrĩ, narĩ korwo Ngai wandathima na to kũndathima o kũndathima makĩria. Jabezu nĩ akũranire atĩrĩrĩ, irathimo ciothe ciumaga kwĩ Ngai, na to Ngai o wothe, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ methondekagĩra ngai ciao, na nĩ kũrĩ na andũ matuĩte andũ angĩ ngai ciao. Na nĩ ũndũ ũcio Jabezu agĩkũrana Ngai wa Isiraeli, ũcio nowe ũngĩmũhingĩria mahoya make. Akĩmwĩra narĩ korwo Ngai wandathima o kũndathima. Agĩcoka akiuga ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ akiuga atĩrĩrĩ, na ũnjararamĩrie mũhaka wa gwakwa. Jabezu nĩ amenyire atĩ kĩrĩa gĩothe gĩtangĩhotekeka nĩ mũndũ, Ngai witũ nĩ ahotaga. Mwathani witũ arogocwo. Ũndũ ũcio nĩ ũkwenda ũmenye oro nawe mũkristiano, o we wĩtĩkĩtie Ngai na wĩtanagio na ũthamaki wake, ũmenyege atĩ Ngai witũ nowe ũngĩhota gũkwararamĩria mĩhaka. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na andũ mahenagia arĩa angĩ, na nĩ kũrĩ na andũ matuĩte atĩ o nĩo rĩũrĩro rĩa thĩna. Andũ anyu mũgatua andũ amwe atĩ nĩo anene na arathime mũno kwanyu, mũgakoragwo atĩ mũtingĩthiĩ kũhoya Ngai nĩ tondũ nĩ mũrĩ na mũndũ mũĩ atĩ ti-itherũ ona ingĩrĩkia gĩthomo nĩ harĩ mũndũ ũngĩndeithĩrĩria, nĩ harĩ na handũ ndorete igũrũ, atĩ ona nguo ciakwa ingĩthira nĩ harĩ mũndũ ũgũraga nguo kaingĩ na nĩ arĩheaga iria tigia, nĩ arĩheaga iria ciamũnyihĩra. Menyaga atĩ Ngai nĩwe mwene indo ciothe, na maandĩko nĩmo moigaga atĩ indo ciothe, nyamũ ciothe cia gĩthaka nĩ cia Ngai witũ, including ng'ombe irĩma-inĩ 1,000. Na koguo Jabezu akĩmenya ti-itherũ gũtirĩ mũndũ wa gũkũ thĩ ũngĩhota kũnjararamĩria mĩhaka ya gwakwa. Gũtirĩ mũndũ witũ ũngĩhota kũnyandandũrĩra mĩikarĩre ĩrĩa ndĩraikara o tiga Ngai ũcio wa Isiraeli. Na Jabezu agĩkaĩra Ngai akĩmwĩra narĩ korwo wanjararamĩria mũhaka wa gwakwa. Agĩcoka akiuga ũndũ ũngĩ wa gatatũ akiuga atĩrĩrĩ, na reke guoko gwaku gũkorwo hamwe naniĩ, guoko gwaku gũtikanoime hakuhĩ naniĩ. Mwathani witũ arogocwo. Na ici nĩ ciugo cia goro mũno Jabezu akũranire, na nĩcio ciugo iria wagĩrĩirwo nĩ gũkũranaga hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ gũkaĩra Ngai waku. Kaingĩ nĩ twĩraga Ngai maũndũ maingĩ na tũkahoya maũndũ maingĩ, no tũtiririkanaga kwĩra Ngai atĩ na guoko gwaku gũtikanoime hakuhĩ na ithuĩ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkũrathimwo nĩ Ngai na ũheo indo nyingĩ, ona angĩkũhingũrĩra mĩrango yothe mĩnene na mĩaramano, guoko kwa Ngai gũtarĩ hamwe nawe, ndũngĩtuĩka wa gũtooria. Ona kĩrĩkĩrĩro gĩaku gĩtingĩkorwo gĩkĩrĩkĩrĩro kĩega, ona wanakorwo na history ya kũrathimwo nĩ Ngai. Na nĩ ũndũ ũcio Jabezu agĩkũrana akĩmenya atĩrĩrĩ, ona angĩraga Ngai andathime o kũndathima-rĩ, ona angĩraga Ngai anjararamĩrie mĩhaka ya gwakwa, Ngai witũ nĩ ndĩrenda guoko gwaku gũtikanoime hakuhĩ naniĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Luka 15 mũhari wa 11, no ũthome rũgano rwa mwana ũrĩa worĩte. Na mwana ũyũ nĩ harĩ mahĩtia ekire, na nĩ mahĩtia mekagwo nĩ andũ aingĩ mũno, atĩ hĩndĩ ĩrĩa athire gwĩtia ithembe indo ciothe nĩ amenyire ndarĩ na bata na ithe hĩndĩ ĩngĩ. Ndarĩ na bata na gũkorwo hakuhĩ na baba wao nĩ tondũ ena mbeca, nĩ tondũ nĩ agaĩrwo indo. Na nĩguo andũ aingĩ twĩkaga rĩrĩa tũkũhoya Ngai agatũrathima, tũtibataraga Ngai rĩngĩ, tũtibataraga ona gũkũĩtanio na ũhoro wake rĩngĩ, nĩ twendaga ithuothe rĩu tuonekane rĩu nĩ ithuĩ. Ona andũ matiendaga kũheana history yao atĩ managa, na mũndũ ũcio no ngĩmũrora ndũngĩtua korwo atarĩ kĩndũ, nĩ tondũ nĩ eheretie mbica ya ũrĩa mamũhei, nĩ eheretie mbica ya ũrĩa mamũrathimi, na nĩgetha rĩu atuĩke wa kwĩrongoria we mwene na atuĩke wa kuonekana. Jabezu agĩkararia ũhoro na akiuga atĩrĩrĩ, Ngai witũ wandathima, wanjararamĩria mĩhaka, ndũgetĩkĩre kweheria guoko gwaku hamwe naniĩ, nĩ tondũ weheria guoko gwaku harĩ niĩ nĩ gũthira ngũthira na indo icio wandathima nacio.
nikuninwa goninwa necio tondu the center of everything must be God. Gatagati-inĩ ka ũndũ wothe no mũhaka Ngai akorwo hamwe. Na ũndũ ũngĩ wa kana Jabezu ahoire akĩra Ngai na akĩmwĩra agwatĩirie akĩmwĩra na ũnjige haraihu na ũru o wothe. Mwathani witũ arogocwo. Ciugo thuranĩre, ciugo cia goro. Rĩrĩa mũndũ egũkaĩra Ngai, rĩrĩa mũndũ ekũmenya ithe nũ, na rĩrĩa mũndũ egũkorwo atĩ nĩma nĩ abataire irathimo, no to irathimo abatarĩte. Nĩ abatarĩte Ngai ũcio mũmũrathimi akũrane maũndũ macio mana. Atĩ ti itherũ ũnjige haraihu nĩ tondũ no ngĩndathima, ũnjararemerie mĩhaka, ũhingũrĩre mĩrango, ũhe indo ciothe ciĩriragĩrio nĩ andũ gũkũ thĩ. Ũtangĩnjiga haraihu na ũru, indo ici citigatuĩka kĩrathimo kũrĩ niĩ. Indo ici citigatuĩka cia kũndathimithia. Indo icio nĩ citigatuĩka cia kũmenyererwo. Nĩ tondũ Ngai witũ we nowe ũngĩhota kũnjiga haraihu na thũ, haraihu na ũru, haraihu na magerio. Nĩ tondũ magerio nĩ mokaga. Rũgano-inĩ rũu rwa mwana ũcio worĩte arathimwo na aheo indo nĩ ithe. Tondũ ndahoira mahoya ma mũthemba ũyũ, indo ciake nĩ ciakorirwo nĩ ũru, na nĩ ekoririo nake hatĩka-inĩ, na agĩkora handũ horu, na agĩkora akĩnyamarĩka. Mũndũ waimĩte mũciĩ mũtongu, mũndũ warathimĩtwo akarathimwo wega, na akaheo a good share, a very fair share. No indo ici citiatuĩkire kĩrathimo kũrĩ we, na indo ici citiatuĩkire kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wake. Cikĩmũrehera ruo, cikĩmũrehera mathĩna, ona ikĩrĩkĩrĩria na kũmũrehera matharau. Na rĩkorwo Ngai atũgitĩra kuma maũndũ mothe moru. Hĩndĩ ĩrĩa gũtũrathima, ndakanatũme tũtuĩke agũtuĩka agũconorithio. Hĩndĩ ĩrĩa gũtũrathima, tũtikana end up gũkorwo nĩ harĩ ihinda rĩgoka tũconoke. Jabezu agĩkũrana na akĩra Ngai atĩ ũnjige haraihu na ũru o wothe. Nĩ tondũ Ngai witũ ũtangĩnjiga haraihu na ũru, ona ũhete ngari, ona ũhete nyũmba njega, ona ũhete ciana, ona ũhete indo ciothe iria andũ meriragĩria. Mũico wa ũhoro no ngorwo ngarigĩrĩria ũru. Na nĩ ũndũ ũcio ndungata cia Ngai, na inyuĩ mwĩhokete Ngai, na inyuĩ mũmwĩrĩgagĩrĩra, mũmenye rĩrĩa mũgũkaĩra Ngai, to ciugo cia kũmũhoya he, atĩ nĩgetha gũtambũrũkĩrie gwakwa mũrathime, nĩ tondũ Ngai we nĩ mũrathimi, Ngai we nĩ mũheani. No nĩ wega tũrũmĩrĩre makinya ma Jabezu, o ũcio watuĩtwo ruo. Historically no ũmenye atĩ Jabezu arĩ wa mũhĩrĩga wa Juda, na thĩinĩ wa Biblia kuma tene mũtugo wa Ũyahudi warĩ atĩ rĩtwa rĩaku rĩrĩa wetagwo waciarwo nĩrĩo rĩakũheaga the mark kana rũri rwa mũtũrĩre waku ũrĩa ũgakorwo huana throughout. Na koguo Jabezu angĩkorwo nyina amũtuĩte ruo, mũndũ wothe wacemanagia nake arĩ Mũyahudi nĩ amenyaga ti itherũ mwanake ũyũ agatũra ruo maica make mothe. Mũndũ wothe wacemanagia na Jakubu akamenya Jakubu atuĩtwo mũhiũrania kana mũici, rĩtwa rĩu nĩ rĩa mũdefinĩte na akamenyeka atĩ mũico wake wa ũhoro kũringana na history, rĩtwa rĩarĩ significant mũno. Na nĩ ũndũ ũcio Ngai nĩ agarũragĩra mũndũ rĩtwa rĩake, wamũkaĩra Ngai nĩ agarũranagia maũndũ macio mothe mabangĩtwo me ma ũru na akamatua ma wega. Nĩ tondũ mũbango wa Ngai tiguo wa mũndũ wa gũkũ thĩ, no ithuĩ tũĩ Ngai nĩ arathimaga na nĩ ekanaga wega. Ndamũhoya Kristiano na endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, tũgũthiĩ mbere ya Ngai na tũkamũkaĩra agatũrathima, tũgũthiĩ na mbere ya Ngai na tũkahehenjeka mũno mbere yake. Rekei tũririkanage tũkera Ngai ti itherũ, rĩrĩa warĩkia gũtũrathima gũtũrathima, rĩrĩa warĩkia gũtwararamĩria mĩhaka, rĩrĩa warĩkia gũtũhingũrĩra njĩra ciothe, reke guoko gwaku gũtikarũe hamwe na ithuĩ, reke guoko gwaku gũtũtwarithagie o kũrĩa Ngai witũ ngenda tũkinye. Na thutha wa ũhoro Ngai witũ atũrathima, atũige haraihu na thũ, atũige haraihu na memenyi, atweheranie na mĩtego yothe mĩũru. Na hĩndĩ ciothe tũigua mũbango-inĩ wa Ngai, irathimo ici nĩ irĩmĩkaga sense mĩtũrĩre-inĩ itũ. Na kũrĩkĩrĩria, Jabezu maandĩko maratwĩra wega atĩ nake Ngai agĩtĩkĩra kũmũhe o ũrĩa ahoete. Bwana yetu asifiwe. Mwathani witũ arogocwo. Atĩ nake Ngai
agetekera kumucokeria na kumuhingiria maria mothe ahoete. Ihoya rĩa Jabezu rĩtiacokirio na ihenya. Ikari riki ekire nigetha Ngai amũigue na acokie na ihenya ũguo. Hihi nĩ ciugo iria ahũthĩrire akĩra Ngai. Hihi icio nĩcio Ngai onire wĩhokeku wacio. Kana genuinity ya ciugo icio akĩmenya ũma ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ciugo icio. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ thĩinĩ wa Biblia manahoya na Ngai ndaigana gũcokia ihoya rĩu na ihenya ũguo. Nĩ kũrĩ na Hana wa Elikana, nĩ kũrĩ na Sera atũraga makayagira Ngai, marathimwo nĩ Ngai. Na gũtie na kinya atĩ marathimirwo na ihenya ũguo. No Jabezu mũhari wa 9 nginya wa 10 nĩ ihoya rĩa gũkaĩra Ngai amwĩke wega. Naguo haha 10 hakĩrĩkĩrĩra atĩ Ngai nĩ acokia mahoya macio. Hihi nĩ ciugo irĩkũ wĩraga Ngai rĩrĩa ũgũthiĩ kũhoya? Hĩndĩ ĩrĩa wĩna ibataro rĩ, nĩ ciugo irĩkũ ũhũthagĩra? Nĩ ũririkanaga kwĩra Ngai ndũkareke guoko gwaku kume hamwe nani? Nĩ ũririkanaga kwĩra Ngai njeheranie na ũru wothe wa ndathima? Nĩ ũririkanaga kwĩra Ngai ciugo icio? No gũkorwo ciugo icio nĩcio Ngai akoragwo etereire nĩgetha akũrathime. Na to gũciuga tondũ nĩcio igirwo nĩ Jabezu. Gũciuga na ũriku wa ngoro yaku thĩinĩ na wĩna ũma na wĩhokeku thĩinĩ waku atĩ nĩma ũguo ũraiga nĩguo. Nĩgetha Ngai atambũrũkie guoko akũrathime. Nĩgetha Ngai akũnengererie akĩmenyaga ti itherũ maũndũ maya wahoya hatirĩ ũndũ waku wekĩra ho. Waiga maũndũ mothe nĩ niĩ, no niĩ ngũkũrathima, no niĩ ngũkwaramĩria mĩhaka, na no niĩ ngũgũtwarithia na guoko gwakwa, na no niĩ ngũkweherania na ũru. Koguo Jabezu nĩ amenyire gũtirĩ ũndũ wakwa wĩ hau kuma kĩrathimo nginya kũgitĩrwo gwa kĩrathimo kĩu nĩ Ngai. Na rĩkorwo twerirĩria ciugo ici cia Jabezu rĩrĩa tũgũkaĩra Ngai. Ngai witũ agatũiguĩra tha agatũrathima na tũkehotha o harĩ we na tũtikanoime hau. Na nĩ tũrĩ tũratũrĩa andũ arathime. Ngai witũ aromwĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Jabezu aciarirwo aciari make mũtwaruo. Jabezu akĩrera njenjeria rĩtwa na ũnjehererie ruo Ngai ũndathime ũnjararamerie mĩhaka yakwa Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi mũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ. Ngai witũ akũrathime na kuongerera ingĩ John. Nĩ gũtũririkania atĩ Jehova Ngai witũ nĩ aiguaga mahoya marĩa tũhoyaga na nĩ atũrathimaga. Rĩu tũcoke tũririkane mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Vicar's Day kana Development Day. Nĩguo tũheanaga indo citũ nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai. Ona we ũikaire oro kũu mũciĩ nyitĩrĩra ũtungata ũyũ na nĩgetha ndũkarũgame. No ũhũthĩre pay bill number nĩ 309936 309936 na nĩ igũkinya o gũkũ kanitha-inĩ wega. Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩke wega inyuothe mũgũtũthikĩrĩirie, na Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki na no egwĩka wega. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ wa igũrũ, nĩ twagatha rĩtwa rĩaku itheru Baba na twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ ti itherũ nĩ watũririkania na mũgambo waku Ithe witũ wa igũrũ atĩ ti itherũ maũndũ marĩa tũkũhoyaga Ngai nĩ ũiguaga na gũtũrathima nĩ ũtũrathimaga. No nĩ atĩrĩrĩ Ithe witũ atĩ tũtikanariganĩrwo nĩwe orĩ Ithe witũ. Guoko gwaku gũkoragwo igũrũ ritũ na nĩgetha ũtwaranage na ithuĩ. Jehova Ngai, ithuĩ twĩ haha nacio me mũciĩ nĩ mekũheana taithia ciao, maheane mĩhothi yao, maheane ona cia Vicar's Day mũthenya wa ũmũthĩ igereire pay bill
twaguthaitha wĩtĩkĩre gũciamũkĩra ona cia gũcitheria, na arĩa matarĩ nacio na nĩ mangĩendete kũruta Ngai, twaguthaitha onao marathime no meke wega. Twakĩrekereria guoko-inĩ gwaku Ngai, tũgĩcoka kuma gĩikaro gĩkĩ, ũtwarane na ithuĩ, ũtũgitĩre, ũtũmenyerere, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Naguo wega Wa Mwathani to Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuothe rĩu na hingo ciothe. Amen. Nĩ ũhoro mwega atĩa na wa gĩkeno ũkai haha kĩrĩa praise team. Nĩ ũhoro mwega atĩa na wa gĩkeno. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũũranagia na Ngatho. Nĩ kĩrathimo kĩ